Nĩ ngatho mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, ngagũcokeria ngatho nĩ gwĩthurĩra mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa ma ndume ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. No mbere ndaya gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Cũcũ wanyu nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare. Cũcũ wanyu nĩ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare. Twĩkirie macokio ma ndaĩ yaku kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nini 21882 kana thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter at Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku tũtanatiriha mohoro matũra-inĩ. Mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, na ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aikari a wodi ya Mogondo ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya waki wa barabara ya kilomita 10 na ndaraca. Ũũ nĩ thutha wa mũnini wa gavana wa kaunti ĩno John Mwaniki kũrugũria waki wa barabara ya Chumvi gũthiĩ Kitumbi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo maram, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthia mĩhang'o ya o mũthenya kũrĩ aikari arĩa matũire matiganĩirio. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ wadi ya Mkogodo East ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa mabarabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩhang'o ya o mũthenya ya aikari, oro ũndũ ũmwe na igeria rĩa maabitha a ũgitĩri rĩa kũhĩtana na ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ. No rĩu wadi ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na riri mwerũ thutha wa mũnini wa gavana wa kaunti ya Laikipia John Mwaniki, minista wa mabarabara kaunti-inĩ ĩno Joseph Shuel na mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno Daniel Nyausi kũrugũria waki wa barabara ya Chumvi gũthiĩ gwa Gitumbi ĩrĩa ĩratanywo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra mwena ũyũ. Ndiyo hata bei ya usafirishaji iweze kuwa irahisisha. Pia tunajua ya kwamba katika ile hali ya usalama hizi barabara ni za muhimu sana, manake zinatumika katika ile kufikia pahali wahalifu wako. Sana sana pia tunataka wagonjwa wawe wakisafiri wanapata kufikishwa katika eneo za hospitali kwa haraka iwezekanavyo. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Mkogodo East Daniel Nyausi nĩaugĩte aikari nĩ manyamarĩkĩte kwa ihinda iraya na ũguo waki wa barabara ĩyo nĩ ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Siku mingi hatujawahi kuwa na barabara yenye iko mwaramd proper, watu huwa wanakwama hapa especially kwa wakati wa mvua. Na saa hii barabara ikishimbwa na iwekwe mwaram proper itasaidia na biashara mingi ya hapa wanachumvi itafunguka. Atongoria maugĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩigĩte keheri ciringi mirioni 140 iria ikũhũthĩka harĩ waki wa barabara wadi-inĩ ciothe cia kaunti ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira. Gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ ekinyirie wabici-inĩ cia CID kaunti-inĩ ya Kitui thutha wa gũkorwo athĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC kumana na mĩario ĩrĩga kwaria ya gũcogera ngũĩ ĩrĩa yacũngĩrĩirie nyanake gũcina rori ya makara. Ona kũrĩ ũguo Ngilu ndanandĩkithia ndũmĩrĩri thutha wa gũkorwo ahetwo watho nĩ igoti rĩkĩgiria gũikio ngono gwake. Thutha wa gũkorwo akuruhanĩtio na gũtuhũka mĩario ya rũmena na gũcogera ngũĩ, gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ akinyire wabici-inĩ cia CID kaunti-inĩ ĩyo ya Kitui thutha wa gũkorwo athĩtwo gwĩkinyia mbere yayo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC. Even in court yesterday, so that they are stopped from arresting me. Ngilu ona kũrĩ ũguo ekinyirie na watho wa igoti wa kũgiria gũikio ngono gwake na ũrĩa arahetwo nĩ igoti mũthenya wa ira. Badilishe maisha yetu ili watu waishi vizuri na watu wasiwe na shida sana kama vile tuko na shida. Si ndio? Ndivyo sasa nimekuja hapa police station niwaletee ile bail nilipewa jana kotini. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa CID kaunti-inĩ ya Kitui Prosper Bosire augĩte Ngilu aikirie ihoya rĩa kuongererwo ihinda nĩguo akorwo aranĩria na mawakiri ake mbere ya kwandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe. Kiumia-inĩ kĩhĩtũku kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC nĩ yathire Ngilu gwĩkinyia mbere yayo nĩguo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũcogeri wa ngũĩ iria ĩkoretwo agĩkuruhanio nacio. Mathĩna ma Ngilu mambĩrĩirie thutha wa rori ĩmwe ĩrĩa yakuĩte makara kũhũrwo kĩbiriti barabara-inĩ ya Garissa, ũndũ ũrĩa watuthũrire ndũgamano kuma kũrĩ atongoria arĩa makuruhanirie Ngilu na gũcogera gĩko kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Maabitha arĩa maranyabara mĩhang'o ya kwandĩkithia makurutu ma mbirarũ ũmũthĩ nĩ manyitire andũ aigana ũna makĩgeria kũhũthĩra maratathi ma maheni hĩndĩ ya woyani ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Narok. Abitha mũnene wa woyani ũyũ Lieutenant Colonel Boniface Chomba augĩte amwe a andũ arĩa manyitirwo mararĩ na certificate ũndũ ũmwe na ibandĩ cia maheni. Nĩ hĩndĩ ya woyani wa makurutu wa mbirarũ cia bũrũri rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kĩranyitĩkanire na ibandĩ o ũndũ ũmwe na certificate cia magendo mwena ũyũ wa Narok. Lieutenant Colonel Boniface Choba akiuga gĩkundi kĩu kĩrateanĩirio na gũtanywo kuoerwo makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu. We have been very transparent. We have ensured that corruption is not entertained. Others are making alteration to the grades in their original certificates. Some people are also coming with certificates that are not original. Atongoria matiganĩte nĩ maugĩte gũtirĩ ungumania ũkũheo mweke rĩrĩ woyani ũcacĩte kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Atongoria a kaunti ya Murang'a nĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ gwakwo gwa kĩara kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo itũũra-inĩ rĩa Gĩkono mwena wa Maragwa location ya Wemba. Wenji wa kĩara gĩkĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya World Bank ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kenya na gĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.2. Wetiguo uguo twitikire kiganda giakwa na tuikare twi kiganda nikira nikirakwo ni twandikirwo anake aingi haha na ndina mangina anake aya marenda kwina anake manyitanite makaiga ni marenda tiri wa kwenja ki wa gukuria miti na turathire ho turaria na engineer aratwira ni egutuhe rori cigana na ndanatũrĩhia. Tutikoretwo turi na barabara ithuĩ ona atumia ta ithuĩ tondũ ithuĩ twĩ mathĩna maingĩ mũno tukiheo ciana gũkũ gwitũ andũ matiumĩraga no ũkuirwo na macera ũgĩtwarwo thibitarĩ ũguo rĩu rĩrĩa tũrona thibitarĩ barabara ta ĩno ĩgĩthondekwo nĩ tũraigua tũgĩkena mũno. Ithuĩ tũtingĩbingĩrwo maendeleo na andũ a Gĩkono mũtigeterere tũbingĩrwo maendeleo nĩ tondũ nĩ tũrathomithia ciana. Tũgĩthiĩ na mbere andũ atano nĩ makuire na angĩ atano magurara ũru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgũthana na rori mwena wa Kikopey barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi. Erĩ a arĩa marakuĩtwo nĩ matatũ ĩyo marakuire hau hau na acio angĩ atatũ marakuira thibitarĩ-inĩ ya St Mary's kumana na nguraro njũru. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie rori inya na matatũ ĩyo no ĩrĩa ĩkwerekeire taũni-inĩ ya Naikuru rĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire. Kũrerĩkana rori nĩyo ĩteire mwerekera na gũcũngĩrĩria mũtino ũcio. We had a road traffic accident at Kikopey. We received 9 patients. Unfortunately, one was dead on arrival. So we received 8 patients into the ward. One lost his life while receiving treatment. We managed to stabilize the rest and referred them to PGH Nakuru for further treatment. The doctors on the ground who have managed to stabilize them, so they're in a stable condition. Tukakihoya ndereba othe a ngari kana matatu magakona ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihanyihia na kũnina mĩtino ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ikuũ barabara-inĩ. Gũkũ gwa Kameme TV tũgakorwo tũgĩcakaya nacio marĩkĩtie gũkua. Ambunge kuma Rift Valley nĩ morĩtie ateti kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũteanĩria ciĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ĩrĩ ta njĩra ya kũiga thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ambunge aya mararagia marĩ mwena wa Othaya kaunti ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Esther Nyarwai ũrĩa ũrarĩ mwarĩ wa nyina na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyĩrĩ Rahab Mukami. Maina wa Mwangi na ũhoro makĩria. Kaunti Nataka kuleta Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mwarĩ wa nyina na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyeri Rehab Mukami. Na haha nĩho ateti maroire mweke ũyũ na kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti. And his footsteps follow street. Mũmbunge wa Sigoit Soin Kipsereget Koros akĩoya mweke ũyũ na kũũria ateti kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya metheme na ũteti wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, akĩmoria marongorerie ũthii wa na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Tunataka mpige siasa ya amani. Sisi tumekuwa na amani. 2013 we had a lot of peace in elections. 2017 the same. We want it to be the same 2022. Please watch out. Tutafanya kazi pamoja kule kwetu, tunajua ndugu yetu saa hii ni Kikuyu, si ndio? Yule mtu tunasema akifika kwetu akisema anataka maji, atupatie maji. Kikuyu tunapatia maziwa. Mnasikia? Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa taũni ya Nyĩrĩ wa Mbũgũ Njiri aroya mweke ũcio na kuga rũhonge rwa igoti ndũrahinyĩrĩria honge iria ingĩ cia gĩthirikari. Nimeongea na watu ya Nyeri na wamenipatia ruhusa to revisit hiyo maneno ama namna gani? To revisit. Mnataka to revisit hiyo maneno? Kwa sababu hii nchi yetu tunauliza maswali kwa executive. Tunaendanga tunauliza executive, tunauliza president maswali na hakuna shida. Atongoria nĩ maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrongoreria ũthii wa na mbere rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho na gũteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Twĩtĩkĩrie mwĩroreri tũkorwo tũgĩikiria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩngĩ thutha wa ithaa kana mahinda matarĩ coho, ndũgathiĩ kũraihu. Maya.